Osio mbiso gutumete ngo ndona na miaka tani baba kija. Tumukaje Bwana. Tumukaje Yesu. Kwa jana ajeri na pesa cia nyusidira ira kwa muhunjio cio waku. Ndi muno guno we uri. Miaka yo tuikara ri. Riu ni maciri mari to makujita. Riu ona ndo ino gwetondumia. Ino gweto nyombo. Ona ndumia, ona to ndumia riu mana ko riu we ndo mutumia. Mbara dieta cia kana nyombo kana. Atige gutindoke ni umimite inafu. Ti nyumba ya gukorwo etari ciana. Ne? Nginya mugorage ciana cia micombo mihianano. Ndio tayari to cia nyombo. Oh, ni ogoroki. Mimi niko na mtoto, mimi hufanya kusaa. Ndio dori ndio nyonyesha. Nyombo wewe nyonyesha hiyo, nyonyesha. Unasikia kunyonyesha wewe. Ndio ikara ni amehianano ya ngenge haha. Faga. We ndumie no kurondo ndira twarge. Ndi muno guno we uri. Miaka yo tuikara ri. Riu ni maciri mari to makujita. Riu ona ndo ino gwetondumia. Ino gweto nyombo. Ona ndumia, ona to ndumia riu mana ko riu we ndo mutumia. Na mbara dieta cia kana nyombo kana. Atige gutindoke ni umimite inafu. Gukuruma andu i. Miaka 20 bai. Ona kathata mundu one katha niku karemereire kathata katingiuma katingiona ta kuri ori ngorani yaku na ndenge na mburi ni ndui tondu ndenge ko na mburi igacira tokuri riu ni ndenge kana we mburi utema ciaro kinyumba ni kinene no kuri abata ngoro no nage ukonora kundu tairo kuna ni kurana anda yari thiine ni umirire njuga ni ko kuwete gutikendo kuwete ni mara matheri ona ngori na gitege kitumaka nyumba uteke ndukiretaga ona gitinika na gikaragirwo i riu wewe ni ndui obana siwe uji kuimba ni kure matumbe guku na gutirondo ici na utungiciara Si tumeongea ndio tutiarite maundu macio meita mingi. Ariku ni kui en njia kuyo no yakonoria makai na tukauga tweterere wa bana kambira guseke bari makai mabari wa bari ndondo na wasongani ni gutunguba mito ni magumbere ni unoru na utekero aciarira mundu kinyumba kinene indo nyingi ite mundu akuramata kengwire ndi mucoru na ndacorie tene ndira mundu tumia na mia ena meri ibira meri kai no unjike ugu no mpiti wa kono ndo kwenda uguo ri ruta kakenge nyone ciara kamwe ruta no konywa bana bana kunora onywa kana mwire no kanywa na mpesa na magutu na gutekindo ndondero ya mutumia utakulia tiriri no ujire ugu no obana mitire tundagiro na bara kandi bara ke mandiri ka mundu ke bara ka tundage mitire ke imbe bana gutike rukethine na kametheri na bakame ule ndale unyinoke inuka ku onte ka boge guti kwa bandu bakunuka kwa nito weno adara ona tika bothi kwa nyuke ukebeja bienje to kukare kama matunda na ngima ya masukuma matenya ma ukibothi mu ukiwa ke mwire cio waku kinyangari ukingira no murango ngari erina mo na gutike ndo kuwete kwa nini mtukane hivyo ukiweti kwenda kwako tikwenda kwaku ni kwenda kwao atiwe gogora nuno ndakwira ndi mucoru kwani ndibona wagicora ri ndi mucoru na ndacorie tene ono gicora ri indu ici ciothe twethete nayo na kondio nyumbu yo rajita twethete nawe riu kureta mutumia oyo bana mari kiro tarike baga gitangitira kinya irigu no kuribora riba no kuribora riba utengeciara atiga ciugo imwe wacha mambo mingi ono kirito ni gura mukono tembo ria ciara mambo eri manene no rite mwongoro riu ete mawero ungigea te kamuti cingo ona toko no wethi atumia mayo kumakirandaranda ndingimenyera kena na ndwenda kuthithibi nende ndio ndo kwenda nako kana miari utanjuta mimi nani wewe utajua mimi nani onda ro akanda no tumire kinyanga kwa tonduri ngugituro ugo wona ngire kinyambwe nambura ya kwikenage ate ciaraga tukoindo ciako tugatongio nindo ciako ni matureka ture namba thio nambo yo ni ndio hapana
Kile twetereire miaka yo 25. Miaka 25 ngeta miaka 25 ninga ithetera okay niketha guciarithia. Ni ndikio we na niwe atumire ngamenya. Tonda rikogone ni moyo we kana nikithetha giki giakwa. Tondu we ora ndu mutumia ngwita kithetha ri. Uri ma. Boyo ya mutumia ya barathia tete. Tego kuruma. Niwe no ndo manga biukiro we. Ngui. We ubana barathi we. Ireta ciara. Miaka 25, imagine miaka 25. Natirege. Miaka 25. Natirege. Ni ra imagine utoko waku. Kinya kana tukite bimbo tukithibara mbere wona magitora ngesire no thinguma arwa tu ne kutothoma kana kutothoma wana rete. Na nikera witikie ri in action. Eterera. We bange. Kiria ke woni ni gaku ukuwe kiria gitege akuti. Utige. Na wenda ukwe cio the ukuwe. Ukuthiko beu. Ndo mwana ndukagea miaka 25 ureta mutumia no kuthia kuonora gatumia arume makoraga no rore nyoka kwenyoka kwa ndoro ndo maya muri ndo njoru nathi ndo maya muri ndo nimewe ira kithongo njoru nathi ndo rakora na ndo mewe we bange Mwathani thina uyu kayuka ndutari muthamaki mwega. Mwathani ndungikindithia ngiona kamwe nario na kono konjema. Ndiye kurumo ndirarumo Ngai. Riu ni kubikiririo Ngai. Muturire wakwa wothe Ngai ndiendagia na thayu Mwathani. Mwathani ndeithia tuirio kamwe. Kamwe tu Mwathani uria kabana. Kithi wetu we wabeire Sara na miaka we yothe Ngai ona ndikinyetie bau. Ngai gogo ikara gando. Ni guko kira. Nawe nyitie. Deni tia wega okone kurwari. Akoro arwagara matira teigire. Tugukiona na umuthi. Gogo kriendo ege ya jetiri. Ya jetiri. We karibu ingira karibu sana. Aterere uria. Karibu. Ui. Karibu sana. Hapa seat. Jikarere na ngueno. Nduikareve. Niko haka geko. Uko ni mucie. Uka. Gugererie. Hau. Ya giuma na kahiyo Ngai. Karaba we tigande tonyiri. Na wahurithia. Ugathi gwa saitani. Leu kuringana tukata na miaria tukata nawe ri ni umenyete ndi mundu very strong, very street. Leu ri. Eno ti nyumba ya gukorwo etari ciana. Ine. Nginya mugurage ciana cia micongo mihianano. Yo ne tonne tayari ndeto cia nyumbu. Oh ni ogoroki. We, Kagure. Tuli bone gukirukana. Kukwete atingira na guku. Nduikare ya. Nyatea. Niko wega. Nyumbu ino. Kaire tu kangiciara guku kangitwo atia. Utire sai. Kwina huko. Niki ureka. Ona ndari na uru ni ngumakaga. Utumbia miere menene gote undu ni ndoro theri. Ni kuyananga. Ndika ni kwa Adamu akiomba ababi alitunda kanyingi ikebewo uyu andu bebe wala. Ndoro ni wikirio ikagirio. Hapana, angalia mimi na hizo maso. Ni saidi ranywa nitakuletea mugeni. Zinakaja he. Kuma modhere. Ile usa kunywa waku. Ndekewetara ile weka chai. Nyumbu wewe. Oasiara to akuba. Ranga saita bota mongare. Leta na kitu. Hii ni sanga. Nginya hakiri. Ugo ni wa asafa gado. Reke tupore. Utigire. Ndera kutithia rono riku. Ruri ndeke ngori atiriri.
Riu agukomeithia kana ndiguthia guthia. Kinya nakagako kakumanda kena erothi. Angia kwa aga wanini utoni we mwathani. Nipigie. Ai gara utamenyire. Oteburu bandi. Neni rore herathi miti. Ndiye ngwe nie mwana wakwa kweriu. Ndamenya ne ngwe muno megwokana. Eno ne bakeno. Saitani Rudisha na huko. Ndozokie nako. Tingi Maria. Neno ko nyamira tomeretie tarimbo. Urugamite ogwo tarimbo ogwo. Ona ndoi gwathikira murume guo. Faga. Lewi cio na cia ukomborithia igoko. Na riu ndo cio tukathie kuria kwa andu ikwa tukarwe maritwa. Sitani ko rika da nyombo na kuletera wana ri. Ukakona kero kugira mbe. Ole uri na to iguanire haha kwanja. Either atueke meidi yakwa kana athece na itha. Guthece na itha ni kusema uende. Miaka 30 wajirie na 35 ni 25. Ona ndira kumenya. Aba bena Kamieri mutumia mukuru. Kamieri goma. Mutumia mukuru mutumia hata kusiara. Usoke ujete thata. We minji. Uri njithokange ukehorithia ithuki ugithokangia mwere. Yesu ta imagine gegeciara. Kwithukangia wape wikara wekaire tu ona mazao. Nari ko ni muiritu oka nake. Na leo kunumera mubiki wakwa. Tinari ko ni muiritu. Airetu acio mataraciara. Nenori ni rukonene. Eno ira mwana. Eno igana kirae. Eno ira mwana. Ndengio ya kindu. Ne nini. Eno ate mwana ni matumbo. Maimatheri menda. Tatha mutheri. Kata indo ciaku ciurite ndeno. Riu ire ciakwa urite kuma na twambikanie miaka 25 ka miaka 30. Utungate utumbiri kana gakwa nako riu. Indo ici ciothe tu. Na ndikae kuona meci guku kana njigue. Noigua. Na wako no bata kodesa ni yomu kwetu bangindo cia kumia na ndira gutiga ndo no bangite. We kagure tasururia kana gaka. Mambo ni mawili. Watheke uikare. Ungathie umerie. Itecio mwathete nake ri. Wakire ko mutumirira moko. Wali ndo kinyongerera mangi haha. Ni njia mundu rumena ena ciana mithimo. Na ndungiconoka no menya nigetha tumenyane wega kugura thoko mita kamera ukabura nika kiare ukabura ikoma itengemera ate o ne thata o ne congwo we haha fikiria sana hiyo kichwa yako suroria takataka eno haha ako moro mimi niko na mtoto mimi hufanya kusaa ndio ndori ndio nyonyesha nyombo we nyonyesha hiyo nyonyesha unasikia kunyonyesha wewe ndio ikara amehia nano ya ngenge haha faga ona wako ndo bato thethaga kana ya ndotia kunyonya we nawe tona ko ndo ciwagirio ciana cia mehia nano haha wiki atia nacio na ndo ikara yoke abatu tukobe condition yo ikara guku nani ndiriukiragio tene nie ukamenya na ni uri thambagia riu ni ndiraigua kuritukirwo ndambia gikatia ni ukumwira kani ni kumwira mwire riu gune gwaku ndimo gune kwaria bas wa mbere kagure wi mwega ndukugeithika nyombo ino ni atia kwanyu kwanyu ni kwega etiguo riu ri guku ni gwakwa na kumanagia na itha ici uguo ndaingira urore nguo iria mathakia iria cingĩnjigana uthi ungurire nguo ta 7 umuthi cia gucenjia na mbia ciaku iria uiyite muthuri uyu wakwa na ndukandehere ndangari
uniletee kitu poa. Wakeri niĩ ndikanaringaringĩrwo mũrango kwĩrwo njũkĩre. Sasa tatizo sio ndĩrorewa. Kũninganigĩra mũrango nĩ ngwĩre ingĩra ũnyitĩire breakfast. Usiongea na mimi. Breakfast eturaine ina Kristo kitre thaka ina mũndũ reciria kĩongo gĩake wega. Right? Igeringaina matunda mahehu nĩ hĩndĩ ya riũa niĩ nditithithine nginya mwana wakwa akue rĩu niĩ mwana wakwa akue. Bakori ĩyũrĩte mĩthemba yothe ya matunda ĩrĩa ĩngĩoneka ndũnyũ. Sawa sawa? Kaba mutumia mukuru ona maciaro na mbego ingira matotonga wakwa gukira moyo tawe mundu mwithe mundu munini nyandu irugamite na nimiratina tuko pamoja ngiri Andrea gatatu ndikanakerie thita na nuthu itareheirwo ranji na ranji nĩ kũrĩa tũirio tũhũthũ tu spaghetti kamucere na ti mucere wa jeri okorwo ũmũthĩ ndarĩa pilau rũciũ kamucere gatherũkio gekũroka bluebird right tũboga na kanyama ũgamĩte thita na nuthu okorwo nĩ ũkwenda bado gwĩtanagio na mũthuri ũyũ wakwa rĩu macio mothe nĩ ndĩrutaga kithe ndwene nduragwo nĩ mũgongo ũratuo nĩ mũgongo nĩ mega toni bae gure ongera mũndũ agũteithia kũruga gũkũ kana rũgo agwa gũthambia nyũmba rĩu nawe ndakora ũtunguci waku ũgwĩka practice ũgwĩka tici kinyoso ũcokete mwe ũrĩa wabanaga tene ndarĩ na kamwĩrĩ gaka ũyũ abana mathaisia mombatha ũyũ rĩu no maguta na ndoke nora kiwande sawa uthoketie thura haije nona ura murata ungĩmũringa hendi nĩ maguta ungĩkĩrima yo yarie wani na cuba kana nĩ ndũ ĩno nĩ ndegere ni ndegere na tia gũkĩnuma mũno mbere yake tumekaa na wewe miaka 25 nĩ ndegere reke tũigue we itorore mami itorore pana tũigue ndũ ũyũ reke tũigue tu ithaore reke tũigue miaka 25 rĩu ũrathikirie ta ndĩkuine ndũtirĩ mwana indo ici twethete nawe ona ndwamenyeka gũgĩthika no tũcoka ũcio bishop ũtũmĩte ũndũ ũrĩa na miaka tani baba kija tumukaje Bwana tumukaje Yesu kwanja ndarajĩrire mbeca cianyu cithĩraire kwa mũhunjia ũcio waku faga huyo mpuja kwanza ajaribu kukuja hapa kama mpuja yule hapa yale makaya ciana mena miaka 30 kana tondo kwa mũhunjia kwena ciana rĩ kĩyo ta ciana we Ithio tia watu ekanĩtie we mũirĩtu kwĩ ũrithia ithuke ũgĩkaga maũndũ na Ngai tariki conditions yaku ũramunengera arimo abuti buremu icio ndamba ndamũherĩ we sawa mami we sawa icio ingĩ nĩ gũkũhe o kahora na ndĩraigua gũthambio magũrũ na nyambe ndĩigĩrĩre na ngombe rĩrĩa twarete kwanyu ya gũkama ĩtagwo wanjikũ ũmĩcokie gũkũ ĩkamagwo tũkanyuĩria rĩu ayo ahota gũcokia harwo ndĩgacokio nĩthiĩ mũthĩnje wĩra thoguo mũthĩnje ng'ombe ĩyo no igua niende sasa wapi ũthiĩ kũ ũikara ũtanjikaria hau nyue cai harĩ ũndũ ekwendaga kuga rĩu aria reke tũigue ũrĩa ekwendaga mbere ya rĩtu ta nĩambe athiĩ apa Kenya muoyo wakũgũtĩra mburubandi ũcĩre ndikwenda ona kakana gatirenda kĩrĩa mĩgate anga nĩ ũtumagia ngĩrĩ ya mũndũ ũrĩtinda ũkĩruma ndagwa nĩ mũrango ndakunda sayo kahora rũgĩ ndĩkaũkĩigua kĩmbũra thimũ anga ndũĩ anga na ndĩngĩgakora kinya kuona kabutika ũguo ndakũria atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo 25 ndathiũrehe cabi cia ngari nĩ yakwa rĩ ĩyo ũtwarithagia ati hapana si mũnunulie yake ndakwĩra aba nĩ gwĩka tici kinya ũbĩnje ũrikũ ũkasti acibara ũkĩambatagia na maĩ nĩ mũrenga ma ploti ũkathiĩ akathima kinya ũtungũra mbeo bothe
Utiro nani ndarega. Hata kama sina mtoto. Wareka ndoi. Chukua vitu enda. Vitu gani si? Mambo ni mawili. Watheke uikare. Ongathie umerie. Toka. Sawa. Enda ukahanyama na mara mauma. Ndio nirahutia. Nirahutia ati. Tahutia le tagaria tahu. Ndengia chare ici. Wewe enda urete hiyo kifunguo ya gari. Ile twanjirie gari ara twarithagia ile gutwika yakwa. Ni wewe uradia. Kia kunjuria ciuria nawe. Leta kifunguo ya gari. Na hapa tena mtaka kuthaka. Hii ni serious case. Atire wana. Negero kenete. I'm very much ready. Kwa heri gari. Kwa heri. Nenda sasa. Naudi. Ni urathekaga? Eh? Ni urathekaga? From today. Ndikayo keigua kiuga ngandoi. Na ndoka ninde muthuri go from now. Kwa ugo tugatage? We, eno ne yake. Ne ya sefu. Tungatage? Mwena sefu goko. Ini ya nini? Ndeto cia ngari amba utige. Aba ne bobo rori. Muthamakie aba. Utungatage? Ni wekana mieri igana? Itigete igana? Ni oi? Ungimenya kuna mbe waciara. Age ne awe kioyo. Itigete igana? Kume. Tara wega. Atithatu. Ni oi Othiwera muhunjio ucio waku atiriri. Iroto icio murotaga cia ngoma ri. Mugerie kurota iroto cina Ngai. Kaigua. Nie ndina ciana icio. No koro yo wakwa. Na no ndiranyita na huna nego. Eno nyumba ni nene mundu ya guikare tari ciana. Foolish. Eno etagwo stupidity. Miaka 25. Riu nyumba no yothe ni yake. Ino ndiraciara ciana cihane uguo. Ambaye katici. Wanyita. Na ndo wakwa ri. Ta nyonia habata. Mundu athia bata nako. Tena haha. Ni kundu ayo guko. Ngare goko matu iguru. Ne bendingira goko sagari tena haha. No tiga kondo na thura ya kongoma no igua. Hapana kuma mimi. Ona kira kiangenia ri. Ni moikarire wa kioro kiu. Ni mutheriwe? Kire hando guo kaigua no afurasi. No afurasi kioro. Opo expect ngina ndiko furasi. Nie ndika furasi kioro we muoyo nyumbu ino. Ni gutukaniro. Ni riri ni kumaka. Kumaka. Kwi makithia. Good girl. Uguo. Kwi makithia. No nginya ukanie riboti. Na ndona kitchen kwina matumbi. Nyendete magutherukio kana karenda magutherukio. Ni wenderera. Ni wetereire. Ni maikaikaru no maguthuki. Matumbe ni mathukaga kana? Ni mathukaga. Murimi ni mathukaga. Na tondu riri, na tondu kana gati kwenda takataka wa indo ri. Ndogoke mate. Ngute. Ukigete umaki ni bisa. Kana tutekithie ngima. Kuno ndu tararingira na wega aba. Ndenda tunyitanire maundu makwa memega mothe. Tikayosa kuigua funu. No igana no arakwira wewe. Sawa. Sawa. Bali na wewe. Hey. Kwega. Ni nani? Tondu wewe. Ni murimi. Ati Josephat.
Tingoya mutumia waku. DCI ka DCU kana KDF. Ngamo atinge moya. Monga na yuko mundu akoya. Mutumia kweta kwa atia. Atende na kasaru. Kotaki kira voice to you. Ate? Ndirakuigua.